Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. President Ruto kwambithia bunge na cira wa ungumania akiuga bunge na maseneta ni maretia mahaki. Kigomano gia thirikari cia matura kwambiriria utongoria ukirekereria matanya ma kugacirira gwacio. Uthurimi wa mathabu kuorota magavana ni guitirira mabilioni ma mbeca marihini ma mawakiri. Na Kenya oringi kuhurwo faini ya milioni 3.5 ni undu wa kwagarara mitaratara ya SHAN. Garo mwiroreri umuthe ni tariki 13 mweri wa kanana mwaka ni wa 2025 darra thaa yakwa ngakiona wega nishirikitie kwihanda thaa imwe rire tuko tugicemania nawe mohoro-ini ma Inoro hwaini kumenyithie maria njorua citu cia wandiki cikumatheire muthenya mugima ni ritwa riakwa njitagwo Ikua wa Boci na mwathiriri na njira ya cieko nake agetwo Tracy Wairimu na tuko tugikumathira mothe maria makiri guku thiini wa Nairobi jawa Nairobi na onaja wa bururi wa Kenya ririkana no twandikire kugerera 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na kuri gwa Citizen Digital ona kuo turio kuo na tukihingura gikunjo gitu kia mohoro ma hwaini wa umuthe ni ati President William Ruto augite ati thirikari nene na cia county cikoragwo cinyititwo migwate ni abunge na maseneta aria no mahaki metagia maminister na magavana niguo mahitukie matua na mandike riboti iria citaracambia andu kiumbe kana honge iria marugamireire. Miario ya president ikindirite thitango iria bunge toire itemaneirio ati ni nyumba ya thambirio cia andu aria aganu utungata-ini wa muingi na muhuri gutindikiriria maundu maria ona a Kenya matarenda fatani muno mihuko na mbeca cikorwo cikiingira. Waweru wa Nyambura ari na uhoro uyu makiria. Gukorwo bunge ri nyumba iria matua ma bata bururi-ini mahitukagio kana kuguithio ti kuringana na uritu wamo ende ni uriku wa mihuko ya aria mekuhutio ti undu mugeni no gukindirwo ni President William Ruto ni undu weheretie nganja cia ati nyumba-ini ino ya iciriro o mubunge kana seneta ni ari thogora wake wa ihaki na handu ha gutetera a Kenya arugamiriri aya a muingi mahangagira nda ciao. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Gitugi kia utungata wa bunge ni cikaro cia kamiti guku ni kuo uhungi wa honge cia thirikari utabanagirio undu umwe na micemanio ya uthondeki wa mawatho na riboti cia kamiti cikoragwo ciri cia bata tondu nicio cicokaga gutemanio bunge-ini na gwathiriria matua ma nyumba cia iciriro. Uguo ni kuga ati riria abunge mahakwo kamiti-ini mandikaga riboti njogomu na yatemanio bunge-ini yothe ona abunge aria angi matamukirite igai riao ria mahaki makambiriria na kuguru kwa guciririra riboti njogomu makarikiriria na matua mogomu undu umwe na uthondeki wa mawatho mataraguna bururi. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. Feranda-ini cia bunge gukoretwo gukiariririo na mihehu itari ucuke ya maita maria hatari nganja mahaki nimo marutire wira. Kwa muhiano hindi ya cira wa kuhagurwo kuria wari minister wa urimi Mithika Linturi hindi ya kuhitukia watho wa kigina uria waregirwo ni mumo mubango wa kuhagura Rigathi wa Gachagua macira-ini ma kuhagura gavana Kawira Mwangaza cira-ini wa kuhonokia gavana wa Isiolo uthuthuria-ini wa mutambo wa eCitizen na ica-ini ikuhi thuguri-ini ya wendia wa kambuni ya utambia wa maguta.
ithabu rĩa ihaki rĩringanaga na kamĩtĩ ĩrĩa mũmbunge arĩ. Kamĩtĩ iria cithũrimaga honge cia thirikari iria cigayagĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene ta rwa kĩgĩna, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũgitĩri, hinya wa thitima, waki wa barabara na mbirarũ, ciĩrĩkanaga nĩcio cirĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa magerio-inĩ ma kwamũkĩra mahaki marĩa manene, na nĩkĩo ambunge aingĩ mahũranagĩra na makahakana kũingĩrio kamĩtĩ-inĩ ici, na rĩrĩa marutwo maumaga makĩnegenaga. I do expect that agencies charged with making sure that there is accountability at all levels of government take up their role as efficiently, as effectively, with accountability as the law and the constitution mandates them. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere President arakuruhania ambunge na wamũkĩri wa mahaki. Kiumia kĩhĩtũku agĩcemania na aigithia, amerire atĩ ambunge maiyũkĩtie mũtugo wa kwamũkĩra mahaki nĩguo manyitanĩre na kambuni cia andũ kĩũmbe gũthoga mawatho na njĩra ĩkũguna kambuni kĩũmbe handũ ha bũrũri wothe. Gatagatĩ-inĩ ga thitango ici kũrĩ mbunge, President onake ndarĩ na moko matheru. Akoretwo akĩorotwo nĩ kũhaka ambunge mahĩtũkie mawatho marĩa mekũguna thirikari yake, ona maregetwo nĩ mũingĩ, noguo akerwo ahũthagĩra mbeca kũiga mbunge mathagu-inĩ make. Igũrũ rĩa ũguo, kwĩna ciũria cia angĩkorwo kĩrĩa maabitha a thirikari mendaga mahĩtũkĩrio nĩ mbunge nĩ gĩtheru, mabataraga kũhakana nĩkĩ, na nĩkĩo cira ũyũ ũrarĩkĩrĩra tarĩ wa muorotwo na muorotani, othe maratubĩra iria-inĩ rĩmwe rĩa ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho Wawerũ nĩ ũndũ wa riboti ya mbunge ya mahaki na thirikari ya ahakani. Tũgĩtigana nayo nĩ atĩ mbunge cia county irĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha wa President Ruto gwĩkĩrĩra kĩrore mũtaratara wa watho wa mogarũrũku kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ gĩa county na kũhĩtũkia mbunge ici kũmbĩrwo kĩgĩna kĩayo. Hamwe na ũguo, President no ekĩrĩte kĩrore watho wa ũgai wa kĩgĩna wa county wa mwaka wa 2025 ũrĩa ũrongoreirie mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa county ciamũkagĩra nginyagia ciringi bilioni 415. President anĩrĩire maya ũrugũria-inĩ wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũra Homa Bay, ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria. Thigirainĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Homa Bay, President William Ruto arokete kũiga ngumo ya gwĩkĩra kĩrore na gũtua watho mĩtaratara ĩrĩ ya bata harĩ kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa wathani matũra-inĩ. Mũtaratara wa watho wa mogarũrũku kĩgĩna-inĩ kĩa mũingĩ gĩa kaunti wa mwaka wa 2023 nĩ ũmwe wa mawatho maya, ũrĩa nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwĩrũgamia kwa mbunge cia kaunti kuona rĩu nĩ ikũgĩa na kĩgĩna kĩao kĩũmbe mũgarũ na hau kabere kũrĩa marehokaga magavana. I had the honor in Homa Bay to finally guarantee by law the independence of our county assemblies. And it was a merited request and a merited ask that the same way we have independence of the legislature at the national level, we must also have independence of the legislature at the county level. Naguo mũtaratara wa watho wa ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 ũhĩtũkĩtie thirikari cia kaunti kwamũkĩra ciringi bilioni 415 mwaka ũyũ wa kĩgĩna, mbeca iria nĩ makĩria na ciringi bilioni 30 kuma mwaka mũthiru. This is not just more money. It is a stronger foundation for counties to deliver, develop and transform people's lives. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mbunge hamwe na thirikari cia matũra kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao, akiuga ungumania nĩ thĩna mũnene gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa wathani. Our greatest challenge is not the inadequacy of resources, but how we utilize what we have. The questions we need to ask ourselves: are we directing resources to the right purposes? Are we deploying them efficiently? How much is lost to waste and corruption? President nĩaganĩte ũkinyanĩria wa gũthamio kwa mahinya 14 marĩa gĩgatiba mathukĩirwo thirikari cia matũra. I am pleased
again to announce that we have gazetted immovable assets, that is land and buildings, to transfer ownership to the counties through Gazette Notice number 11164 of yesterday, 12th August 2025, a process that has eluded us for the last 12 years. Nĩateterithitie wĩrutĩri wa thirikari yake harĩ kũgitĩra ũtambũrũkia wa mahinya akiuga ũguni ũrĩa umanĩte na thirikari cia kaunti nĩ wĩyanĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangũi wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩ orotete magavana nĩ wanangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra marĩhi ma igũrũ marĩa mararĩhwo mawakiri. O rĩrĩ thirikari cia kaunti ciathĩtwo nĩ watho gũkorwo na wabici ya wakiri wa kaunti. Kaunti imwe irarĩha hakuhĩ ciringi bilioni 1 kũrĩ mawakiri, rĩrĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩ na thirĩ wa ciringi bilioni 21 iria mawakiri maretia thutha wa kũrũgamĩrĩra thirikari ya kaunti igoti-inĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, mũthũrimi wa mathabu augĩte maya nĩ mahũthĩro mangĩ arĩrĩirio. The fourth estate is here. Rivoti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca thirikari-inĩ cia kaunti mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024 nĩ ĩtemanĩtie wanangi mũkĩrũku wa mbeca cia mũingĩ iria irahũthĩka kũrĩha mawakiri, o rĩrĩ thirikari cia kaunti irĩ na wabici ya wakiri wa kaunti. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩtingĩahũthĩkire akorwo thirikari cia kaunti nĩcioire makinya ma kũrigĩrĩria macira na gũtea kandarathi imwe iria ciekanĩrĩirwo na aheani a motungata. Kaunti ya Baringo yahũthĩrire milioni 900 kũrĩha mawakiri, Narok milioni 750, Nairobi milioni 480 na kaunti ya Tana River milioni 175. Kaunti ingĩ iria irĩ na marĩhi ma igũrũ kũrĩ mawakiri nĩ Gĩthii, Kajiado na Mombasa. Kaunti ya Naikuru yahũthĩrire milioni 66, Kirinyaga milioni 66 na kaunti ya Nyandarua milioni 51 na Nandi milioni 49. Kaunti-inĩ ya Nyandarua mũthũrimi wa mathabu ma thirikari oigĩte kũrĩ na macira 155 kũrĩa 30 maratabarĩrwo nĩ mawakiri ya kaunti, 50 nĩ mawakiri kĩũmbe na 75 matitarĩirio. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte mũtaratara wa kwandĩka wĩra mawakiri kĩũmbe ndwarũmĩrĩirwo na ndwahĩtũkirio nĩ kamĩtĩ ya wathani wa kaunti ĩrĩa itongoragio nĩ Gavana Badilisha. Mũthũrimi wa mathabu oigĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na rũhonge rũgima rwa gũthaitĩra macira rũrĩa rũrĩ na mawakiri 5 na ũguo gũtuĩkaine gĩtũmi gĩa kũhe wĩra mawakiri kĩũmbe. Wabici ĩno no yorotetwo nĩ kwaga kũharĩria rivoti cia o mwaka na kũikinyia kũrĩ wabici ya gavana na bunge-inĩ ya kaunti, ũguo gũtuĩkaine nĩ macira marĩkũ marĩa thirikari ya Nyandarua ĩhotanĩte kana ĩkahotwo, hamwe na macira marĩa marĩkĩrĩirie ona kana marĩa marĩ igoti-inĩ. Kaunti ya Kirinyaga mũthũrimi wa mathabu oigĩte ũtongoria wa kaunti nĩ wagĩte kũmba rũhonge rũna mawakiri makinyanĩire kũrũgamĩrĩra kaunti macira-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũthũrimi wa mathabu oigĩte ndangĩkĩra mũkonde ũguni wa milioni 66 iria ciahũthĩkire kũrĩha mawakiri nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ na thirĩ wa mawakiri wa ciringi bilioni 21 kũrĩa mũthũrimi wa mathabu oigĩte mũtaratara wa gũcagũra mawakiri arĩa marũgamĩrĩire thirikari ya kaunti macira-inĩ ũrigicĩirio nĩ nduma nene. Mũthũrimi wa mathabu nĩ orĩtie ciũria nditũ cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩire thirikari ya Nairobi kũgaĩra mawakiri 8 macira 65 gatagatĩ wa macira 159 marĩa thirikari ya Nairobi yarĩ namo gũkinyĩria tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka mũthiru. Mawakiri aya 8 magairwo gatagatĩ wa macira 8 na macira 20. Oho bunge cia kaunti ititigĩtwo na thutha wanangi-inĩ wa mbeca cia kũrĩha mawakiri, kũrĩa bunge ya Laikipia yorĩirwo nĩ milioni 59, bunge ya Nyandarua milioni 18, bunge ya Embu 750 na bunge ya Nyeri ciringi 410. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF
nigitungitio igutha ringi thutha wa kiama kinene kia mubira wa maguru gitaro-ini kia Africa nikio CAF akumahura faini ya ciringi milioni 6.5 kahinda-ini oro kau. Thirikari ni yamurite icigo iria macambiki aria matakahota gukinya kiharo-ini makerorera ngucanio ya Kenya na Zambia muthenya wa Kiumia. Captain Festus Lango ari no horo makeria. Faini no yumanite na kwagararwo kwa mitaratara iria igathekeirwo mbitika cia CHAN muthenya wa Kiumia hindi ya ngucanio ya Kenya na Morocco iria yathakeirwo kiharo-ini gia Kasarani. Mamwe ma mahitia maria CAF iracukira FKF ni kwaga ubaciriri ihingo-ini thutha wa macambiki kuna ihingo itiganite na kuingira kiharo-ini tigiti ciao itari thurime, undu uria utumite FKF inyitikane na ihitia ringi ria kiharo gukiria muigana wa macambiki aria metikiritio kwirorera ngucanio cia CHAN ihinda-ini rimwe. Mahitia mangi ni borithi kuhuthira ndogo ya maithori kuhoreria macambiki aria maumururukite kuingira kiharo-ini na kuhofanirio gwa gicigo kiria andiki a mohoro maigeirwo keheri-ini kiharo-ini gia Kasarani kurutira wira wao. Gukinyagia riu FKF ihuritwo faini ya ciringi milioni 9 thutha wa kwagarara mitaratara ya kiama gia CAF ngucanio-ini 2-3 iria timu ya bururi Harambee Stars ithakite. Kahinda-ini oro kau niguo gutigirira maria mahanikire Kiumia matirecokera, thirikari ni tacukitie ikinya ria kurumbuia aria matagakorwo na tigiti wa kuingira kiharo itemi-ini ria gutigirira matinahitukwo ni mwago wa ngucanio ya Kenya na Zambia kuria igite keheri-ini ceceni iria macambiki makarumirira ngucanio ino. Aria mari kuraya na Kasarani ceceni ino igakorwo Uhuru Park kiharo-ini kia Jacaranda oro undu umwe na kia DC mwena wa Kibera. Aria makuhiriire Kasarani ceceni cigakorwo Lakisama na Gomongo iria ciri thutha wa kiharo gia Kasarani na kungi kuria utungata uyu utambitio ni kiharo-ini kia Dandora na kuo utalii macambiki makerorera ngucanio ino thiini wa kirabu gia Stima. CHAN is here. But we also need to ensure that we cheer our team. We go to the stadium when we have a ticket, you know. So it is important to emphasize that those who will be allowed at the stadium will be the ones with the tickets. We are aware that also there are other people who have been doing fake tickets. We have talked to the ticketing office to ensure that we only have the valid tickets accepted. Handu-ini ha Inoro TV tukimurika mbitika cia CHAN cia mwaka wa 2024 ritwa riakwa ni Captain Festus Lango. Ngwataniro ya aruti wira aria makoragwo thuguri-ini ya maguta ani mareganite na riendekithia ria wendia wa gicunji kia 65 hari igana ya kambuni ya unyagia wa maguta kuri mundu kiumbe, makiuga handu ha thirikari kwendia kambuni iyo yagirirwo kwambika mitaratara ya uria ingithondeka faita ya ciringi bilioni 100 iria irigiriire kuona kuhitukira wendia ucio. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina oritio onanie kana muingi ni uritio mawoni mao megie wendia wa kambuni iyo thutha wa nganja kwiyumiria thutha wa kuga ni marikitie kuria mawoni ma muingi. Jenga wa Wambui no ratuhinyeria ici. Auditor General muthenya wa gatatu kirumaniririo kamiti ya bunge ya hinya wa kuhuthika na ya wigwatiri wa honge cia thirikari ithiete na mbere na kwenjera cigi mubango wa thirikari wa kwendia kambuni ya utambia wa maguta KPC. Umuthi ngwataniro ya wendia wa maguta makiro makeni na kurega mubango ucio. We are not convinced as a union that we need to privatize KPC. The money that we're looking at can be realized if we streamline the management of KPC. As we speak, we're trying to fight corruption at KPC at our level as a union, which is not basically our mandate. But we are forced to do that because we want the best out of KPC. O maugite angikorwo itanya ria thirikari ni guthondeka ciringi bilioni 100 cia guteithiriria tabarira itiganite cia thirikari no yambike mitaratara ya guteithia kambuni iyo ithondeke mbeca hatari kumiendia. Now, Bwana PS, it means therefore that the conversations we are having here around valuation have not factored the potential business opportunity that
this company will have if it transforms itself into an oil marketing company. Why do we want to sell this company at 100 billion when we know very well that if it changes and becomes an oil marketing company, it will make 100 billion in a year? It's not like it must be 65, but the important thing is that for you to be at the capital markets, and it's good that to get it out of being a parastatal, it has to be seed the shares more than 51%. Yeah, so this now we saying we can go up to 65. 65 is large enough, but we have 35, which still is able to give us controlling stake. It's still a good investment, and if it's the company that will perform, we will still get good dividends. Kamĩtĩ ici ciĩrĩgĩrĩire gũtemania riboti mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. We did, my cabinet secretary was in Javanji as part of the process of public participation for the budget. And in that process, he also mentioned the issue of privatization, where we are indicating that we will rely on privatization proceeds. But even this forum we are here today is still part of public participation. You see, we are dealing with a very delicate issue here, that the public trust is actually what is wanting outside there. And for us to restore it, and the way this thing is being, assumed that it is being rushed, I think it is important for us to be very careful. So if we can just get that evidence of that public participation, because what we are just hearing is Jivanji only. So is Kenya Jivanji only? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Atũgĩtigana riboti ya Njenga Wambui nĩ atĩ komishoni ya gũtetera ihoto cia mũndũ ya thirikari nĩyo Kenya National Commission of Human Rights yugĩte harĩ bata thirikari ya ndandũre gĩkabu gĩa kũrĩha arĩa manahutio mĩrũrũngano na njĩra nyingĩ tiga ũteithio wa mbeca. Oho nĩ morotete thirikari makiuga nĩyo ĩtongoretie harĩ kwagarara ihoto ciao. Maya mahanikĩte orĩrĩ Duncan Oburu na ũrĩa ũramũrĩtwo ta chairman wa komishoni ĩno nĩ President William Ruto kurega wĩra na itũmi iria augĩte nĩ ciake kĩũmbe. So I think the question we need to ask ourselves, and I think the approach the commission is taking, is we need to look at compensation within the broader concept of reparations. So reparations comes with accountability for human rights violations. Reparations come with acknowledgement. Reparations come with compensation. Reparations come with memorialization. So it's a big concept. And I think what the president possibly and the team have done is to look at just one of the aspects of reparations. And it will be important that as the team goes around doing its work, would be possibly, number one, to broaden its area of work. I think number two would be to look at, I think the number at the commission we think that the period that has been given to the task force. Na tũgĩtigana icio nĩ atĩ mũigana wa arutwo arĩa maraingĩra macukuru-inĩ ma university ũtanyĩtwo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30% kumana na ikinya rĩa thirikari iria kũrenga marĩhi ma tuition. Ũingĩ ũyũ ũtanyĩtwo gũtũma macukuru ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ kwambĩrĩria kũhĩmbĩria mathomo ma artificial intelligence marĩ gĩcunjĩ kĩa mathomo ma ũthundũri na ma mĩtambo ya kĩrĩu. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩyo na njĩra ndaya. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha gĩa gũcirĩra mathomo ma ngathĩ ya igũrũ, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathomo ma igũrũ Caroline Hunja augĩte kothi iria irahũthĩra mbeca nyingĩ nĩ ithũrimĩtwo werũ na marĩhi merũ ma bithi makarĩrwo, ũndũ ũrĩa matanyĩtio gũkorwo kĩgucĩrĩria arutwo aingĩ makĩria university-inĩ. Now we have rolled out the new school fee structure, and that is supposed to bring in more funding, considering that we are attracting more students, especially in specialized fields. For example, engineering, we have increased the number of engineering students per class or per university. Anyiti itemi kuma university-inĩ itiganĩte maugĩte mathomo kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu marĩa moĩkaine na gĩthũngũ ta artificial intelligence marĩa marĩrĩirio na njĩra nene thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ nĩ megũtigĩrĩrwo nĩ magacĩra thĩinĩ wa macukuru ma university. Good thing is that AI has the capacity
of making some of these resources that are otherwise unavailable. You know, if you had to go to the libraries and get books and things like that, you have to go to the physical library where it is. But now with AI, a student in Turkana can be accessible to the exactly same books that are accessible to a student in London. Right now, as we speak, I don't think we have enough AI literate personnel in the universities to take full advantage of this particular area. So we must build that capacity, and that capacity must be built by all of us, both from the Commission for University, but also at the university level. Capacity building mechanism must be put in place in the universities. And the main goal of the DAD is to support internationalization of higher education systems generally. And of course, the focus here from our office is to assist and to support the different programs with particular regard to Kenyan universities as well as to East African universities. Thĩinĩ wa macukuru ma university, arutwo merĩkanĩte gũkorwo matigiarĩte mathomo-inĩ maya, anyiti itemi aya magĩtĩkanĩria atĩ harĩ bata wa kambĩini ya kũmokĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Ngatho wa Ngigĩ Wanyamũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi arĩa marĩithagia ngũkũ cia nyama nĩ manyitanĩte na gũthondeka ngwatanĩro yao nĩguo mahote kũmũrĩka mathĩna marĩa matũnganaga namo biacara-inĩ ĩno marĩ hamwe. Marongoreirie gwaka gĩthĩnjĩro kĩao, kũgĩa na ngari cia gũkua ngũkũ ciao cirĩ muoyo na cirĩ nyama, na gwetha kĩhonia gĩa thogora wa irio iria cia kũrĩithia hamwe na kwarĩrĩria mathĩna mangĩ. Arĩithia a mahiũ makĩria ng'ombe cia iria na ngũkũ cia matumbĩ makoretwo magĩtetio nĩ thogora wa igũrũ wa irio cia mahiũ ũrĩa ũkoretwo wambatĩrĩte, na ũguo makaga gũthondeka baita waringithania thogora wa kũrĩithia na ũrĩa mendagia magetha mao. No kuona arĩmi aya nĩ marĩ ngwatanĩro ciao nĩ mahotete kwarĩrĩria mathĩna maya na gwetherwo kĩhonia, na rĩu nĩ rĩtana o ta rĩrĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ arĩmi a ngũkũ cia nyama kana broiler makĩnyitana gũthondeka ngwatanĩro yao. Nĩ kuona mathĩna marĩa arĩmi makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ cia broiler. Kũrĩ hĩndĩ tũgũragĩrwo kinya kana mũrĩmi akagũrĩrwo ngũkũ icio na thogora wa thĩ mũno, thogora kinya wa ciringi 200 harĩ kiro. Kwoguo angĩkorwo ngũkũ ĩyo nĩ ya kiro 1.5 nĩ ciringi 300. Mathĩna ta ma thogora wa tũcui na kũheo tũcui tũkinyanĩru, thogora wa irio cia kũrĩithia ngũkũ ici na thoko ya kwendia nyama wona ngũkũ ici ciathĩnjwo nĩguo ũtũmĩte macokanĩrĩre makiuga maburoka arĩa mamagũragĩra ngũkũ ici ciakinya ihinda rĩa gũthĩnjwo nĩo makoretwo magĩtua thogora, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi ũyũ. Kati ya ngwatanĩro ĩno pia nĩ gũcokia tũteithie gũtigĩrĩra twĩna ndagĩtarĩ arĩa tũrerutithanagia nao wĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ witũ, gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa ngũkũ ciina gathĩna kana ona gũtarĩ na gathĩna nĩ matũcerera gũkũ mĩgũnda-inĩ nĩgetha makarora mahiũ maitũ ũrĩa mahana. Kũnyitana kwao oho nĩ gũgũteithia kũgĩa na gĩthĩi gĩa gũtukania irio nginyanĩru na kũhũthĩra thirikari cia kaunti makaheo ataaramu a kũmateithia kũrĩithia na kũramata ũrĩmi wao. So nĩ tũgũkorwo na ngari cithondeketwo ũhoro-inĩ wa gũkua ngũkũ cibacĩrĩire ũhoro wa kũmenya atĩ ngũkũ icio cimuoyo itirarehwo cikuĩirwo keria. Mothe kenda wa 10 nĩ arĩmi aya kũhingũra nduka na mĩkawa ya kwendagia nyama cia ngũkũ ciao irĩ na rĩtwa rĩmwe, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia kũgĩa na ngumo na manyitwo guoko nĩ thirikari wonjoria-inĩ makĩre mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Na nĩgetha ngũkũ ĩno nĩ ũkũmenya ngũrani yayo na ĩrĩa ĩngĩ ũkamenyaga atĩ wagũra ngũkũ yumĩte farm ĩno kana ngũkũ yumĩte within this cooperative nĩ kinyĩtie ikĩro iria ciothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩkinyĩtie. Muoroto nĩ kũnyitithania arĩmi aya othe nĩguo mahote kũrĩithia ngũkũ ciao marĩ hamwe, macithĩnje marĩ hamwe na mahote gũciendia ciothe marĩ hamwe nĩguo mathondeke baida ũrĩmi-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Na riboti ya ngũkũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩratũhe kanya ga kwamba gũikĩria ĩndĩ ndũgathiore mĩtambo wa mũtũrĩ ona mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie ona twacokereria. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe yuragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Eduna ni ekwendaga guthie. We ni kigi atuma umugirie. We ndunona uria hana. Ni aroneka ni arathumbuka. Uguo. Ena muru wa nyina. Ende gũcuhaga na gĩtawa tangĩma ũgwĩkuaga ta nyamũ ya gĩthaka na watũma ithuĩ tũnegenio nĩ mũnene. Tata Champa, nĩkĩ? Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngatho mwiroreri we othiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ twacokereria ikereka rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũra arĩa mũnanene mwena wa Ndurukuma Laikipia irathĩro nĩ makaire thirikari makĩenda igacĩrithie ũgitĩri gũkũ makiuga ũici wa ng'ombe nĩ ũkĩrũkĩtie. Maugite ng'ombe 40 nĩ ciĩtwo ihinda-inĩ ĩrĩa mweri ũmwe na nuthu na irathĩnjĩrwo o itũra-inĩ rĩrĩ rĩa nyama na nyama ici igacoka gũkuo na kibikibi igatwarwo cienderio-inĩ ingĩ. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ acerete kuo na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Na harĩa ĩngĩ nayo yarĩ ya wiki ĩrĩa
aikari guku maugite matikomaga ni gutura metikaga mbu na thengia ya igeria riao ria kuhitana na aici a ng'ombe maiyitwo makarora hamwe. Mutimia tani arari ona kagombe kau ndira na mwihoko ungi ndina mwana uri thukuru urathi secondary university ndire na mwihoko ungi ndiretereire kagombe kau gaciare nyambiririe kwendia karia thomithie mwana riu nie ndatigwo ro uguo turararaja tondu gutiri hindi ungikoma gukinya kiroko utaiguite mbu kana king'ora kihuritwo ni jirani iguru ria wici. Morotete maobitha a ugitiri guku ni kwaga gutacukia makinya ma kugitira itura riao na njira njega. Tutirateithika ona hanini ni tondu angikorwo ni ngwirwo ngukoma atia ndina ng'ombe ngakiuria atiriri indi gikomaga kiugo na Ngai ni akihete kanyumba ga gukoma ng'ombe no ngumiiga rumu ino engi nigetha tukomage nayo riu ri ni tugiteithio oko tutigũteithio ri tukioya mathe gitwambiririe gukirara itura tugethie na njira aikari a Ndurukuma ni muraigua ruo maturitwo ngoro ni amu aici aya maiya ng'ombe maracithĩnjĩra o gũkũ magakua nyama riu makaire thirikari nene ĩke mĩtũkĩ kũhukia ũici ũyũ ũtanamathĩnia makĩria. Twenda kwĩra thirikari na turamĩra na kanua kanene matuhe gĩtĩo na ithuĩ tũmahe gĩtĩo o ũguo maragĩrĩte mongererwo hinya kuma kũrĩa kĩganjo nĩ magĩre thigari akwa ciao nĩ nini matũrehere macinani matũikarie. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Laikipia ni ati thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika giko gĩa kũrathwo na kũragwo gwa Stephen Mũrũbũ muthenya wa ira ni abitha a borithi mũgũnda-inĩ wa Del Monte. Rĩu komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagati Samuel Ndanyi nĩanĩrĩire kweherio kwa OCS wa ceceni ĩno ya Ngati ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte. Joseph Wachira akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno na arĩ na riboti ĩno makĩria. Thutha wa ceceni ĩno ya Inooro kũmũrĩka njũragano ya Stephen Mũrũbũ muthenya wa ira na Michael Mũrĩgĩ muothe wa Ijumaa mũgũnda-inĩ wa Del Monte arĩa macukagĩrwo kũiya mananathi. Rĩu komanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri nĩwe Samuel Ndanyi nĩacerete ceceni-inĩ ya borithi ya Ngati ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na anĩrĩra mogarũrũku ceceni-inĩ ĩyo. Yule kijana ambaye alipigwa risasi jana na tulikuwa tumeengage watu ya IPOA. We want to engage the Del Monte G4S at the regional level to have an engagement with them so that we bring them on board. Ni kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa. Kesho atakuwa yuko hapa. Mbere yo mũingĩ ũrĩa uma ceceni-inĩ ĩno ũkĩheo kanya ga kũneana mateta mao megiĩ ceceni ĩno na ũrangĩri wa Del Monte. Anyitire akĩnjikania guo ngegwa haha akijori ndagwa na ndaina goguo anjuririe atiriri uria ciana ucio ni waku mbere gukuragwo. Mimi kama mimi niligonga mguu kutoka mwezi wa 11 sijaienda kazi, nduthi yote ziko hapa, iko na chuma mbili hii mguu na imenikura do sana. Ngahuthira ngirisia kuigana rimwe ngaretinga ngejithia kuu warikia kwa njogo ko gathikiro kundu kuu guothe turawe na kundu kungi turahura kure Sandia kuu guothe na ku marokire maraoccupy kuu na maratuigata. Nilimpeleka General Kago. Imagine ule askari tulienda naye ati anaenda anaandikiza hapo ati kijana wangu hakujulikana aliuawa na nini. Lazima tuangalie statement kwa sababu tunasikia iliandikwa vibaya kulingana na vile polisi walikuwa wanataka. Kenya tunajidharau aje? Ati turoraga nigetha tukenia muthungu ari ruraya na aria nini ya Kenya mena mbeca nyingĩ ta thungu aria mapatinite nao. Ni mogarũrũku merĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia ũtungata thĩinĩ wa ceceni ĩno ona gũtuĩka na waikari arĩa marigicĩirie marorio kũhukia ũndũire wa ũici wa mananathi thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya Ngati Del Monte Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kumana na ndũgamano ĩrĩa ikoretwo kuo ya watho wa kũramata kahũa wa mwaka wa 2023 rĩu nĩ kũmbĩtwo kamĩtĩ ya ũiguithanio na ĩrĩa ĩna memba 18 kenda a mbunge ya bũrũri na kenda a mbunge ya Senate. Aya othe magĩtanywo kwanjia cikaro ihinda-inĩ o rĩothe thutha wa kĩgomano gĩa thirikari cia matũra gũtuithania nganja ciĩgiĩ marĩhi ma kahũa. Boni Wathuku nĩ aratarĩria.
Mũtaratara-inĩ wa watho wa namba 10 wa mwaka wa 2023 nĩguo spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte atĩ kuona atĩ bunge ya Senate nĩ yaregire mogarũrũku marĩa mendekithĩtio mweri-inĩ wa 5 mwaka-inĩ ũyũ nĩkĩathanĩte kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe. Nĩ ũndũ ũrĩa mũrunawe wa Senate Amason Kingi akindĩrĩte na kũheana mĩtaratara ĩrĩa ĩkwambĩkwo nĩguo gũkinyanĩria ũiguano ũyũ. Kamĩtĩ-inĩ ya Senate ĩkorwo ĩgĩtongorio nĩ Senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango, nayo ya bunge ya bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge John Mutunga. Senator Mũrango akiuga atĩ mogarũrũku-inĩ matanyĩte hinya wa mũrĩmi ũkorwo wĩna uge watho-inĩ ũyũ, akiuga atĩ na nĩguo kũnina ndũgamano nene ya mawatho marĩa makoretwo makĩgathĩkĩrwo mũrĩmi. Twathi tũikara thĩ nĩ ngũgeria kũiguithia arĩa kuuma na National Assembly ũboro party coffee bill ĩyo na ndĩmonie kĩrĩa gũtena bata gũcenjia maũndũ amwe arĩa arĩmi mugĩte makorwo mebo bill-inĩ ĩyo na turunge nginya mũboro wa DSS iyo mũrĩmi atarende tuĩke atĩ kũrĩ magarĩmi sijui na M-Pesa sijui what tondu watho ũgũkorwo na binya gũkĩra regulations nĩkĩtha regulation acingĩgoka ikarũmĩrĩra bill ũrĩa ruga na mũrĩmi wa kabua akorwo agĩteithĩka. Mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimo gĩthĩnji akiuga atĩ wendi wa arĩmi nĩ ũtanyĩtwo ũkorwo gĩthamaka na nĩguo mũrĩmi wa kahũa akorwo akĩgunĩka kuona atĩ nĩ makũrora nginya mawatho ma ũrĩhi wa kahũa ka ĩmwe kwa ĩmwe. Tũraregana na maũndũ acio koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩeberia maũndũ mothe arĩa mangĩkorwo mabe tũkĩtue mangĩbinyĩrĩria mũrĩmi. Ithuĩ twĩkwo ni ithuĩ tũkwo kwa mũrĩmi ni ithuĩ tũkũmũbinyũrũrũkia na nĩ tũrambire kuga implementation ya DSS kana ndũkũrĩba kwa direct system na thimũ wambe ũrũgame na nĩ mũrũgamie koguo andũ matigakorwe mena wasiwasi tũkũrũgama nao na nĩgetha tũbe tũkangie coffee act. Arĩmi rũhonge-inĩ rwa kahũa makĩoneka kũroria maitho mothe kũrĩa mbunge aya kuona atĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kũrĩa ũkũragio kahũa na njĩra nene mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimo gĩthĩnji Danica Mathenge wa Nyeri taũni na gatagatĩ kaingĩ nĩo mathurĩtwo kamĩtĩ-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabare gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ thigithigi ya mĩcara ya maabitha a borithi na woyani wa makurutu nĩ ndeto ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo nĩ mwandĩkani na mwandĩko wa mu nĩ ũndũ ũtabatiĩ kũmaĩrĩrio. Ũũ nĩ kũringana na ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũtungata wa maabitha a borithi nĩwe Amani Yuda agũcokagia ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri. I would chair and members, I would consider budget as a major constraint to the reforms that have been anticipated to be done, but may not have turned out to be done either within the space or the speed that they were meant to be. But budget is always and will always remain a constraint because of the fact that resources will always be scarce. But among the interventions, for you to implement the different reforms, you need finances. So my interventions, Chair and members, would revolve around working with, through this committee of the National Assembly to mobilize for resources, then that would enable and spearhead the different reforms that are supposed to be undertaken. When someone has a gun, then you know you are really in trouble. And I feel like there's a lot of work that has been done in this area. There's an author called Gavin De Becker who talks about the gift of fear, and he has done a lot of work around protecting women. And one of the things is that it must be beyond a paper. Women must see that you're going to protect them 100%. So even as we're looking at witnesses, as we're looking at people who are coming forward, then you must categorize vulnerabilities. There is the men, and then you have the women, and then you have the children. So there must be a place where we can be able to take care of them. And that's something that I would like to be able to explore. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ mĩcara ya borithi nĩ atĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mathĩna marĩa andũ ethĩ maratũngana namo nĩ marũmbũiyo. Mĩtaratara ya kũmathikĩrĩria nĩ yarĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo itemi-inĩ ĩrĩa kũgacĩrithia thayũ. Atongoria a thirikari matũũra-inĩ, atongoria a makanitha hamwe na andũ ethĩ nĩo matabanĩtie gĩikaro gĩkĩ. Wacuka Wakiarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo atongoria a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ, atongoria a kanitha hamwe na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro na muoroto arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mwena ũyũ. Mũnini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed ni ũmwe wa arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tunaweza kuungana na washikadau wote ili tuweze kuja na mikakati ya amani katika eneo la Kajiado North, na pengine tuwe ni
Kajiado North ikuwe ni sub-county ambayo watu wanaweza kuiga Kenya nzima katika kuangazia amani. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo marĩ naguo arĩ wa kwaga gũthikĩrĩrio, ndeto ĩrĩa irehaga kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao na atongoria. Shida moja kubwa sana vijana wanalia ni kwamba wao hawasikizwi. Na sisi pamoja na wafanyikazi wa umma wenzetu katika Kajiado North Sub-County, wote kutoka serikali kuu na kutoka serikali ya county, tumeamua na tumejitolea kwamba sisi tutakuwa sikio la kusikiza vijana na kusikiza wale wote ambao wako na jambo la kusema. Kwa kweli vijana sisi wenyewe tumetaka wazazi watusikize, tumetaka watu wa dini watusikize, tumetaka serikali tusikize, lakini mostly inafika mahali inakuwa ni kama sisi wenyewe hatuna kitu ya kuambia. Kama hatuna kitu ya kuambia na tunaambiwa sisi ndio kesho na kesho tunaona ishafika, basi tutasema lini? I think that it's a good opportunity now to work with the government in a recognizable manner to call a spade for a spade. If there's any allegation that you have as a government official, please give us the truth, because we just want the truth. Thutha wa mĩario ĩno, atongoria a kanitha nĩ meranĩire kũhunjia thayũ, ũrũmwe o hamwe na ũiguano, ta ũrĩa mũthikabu Daniel Kwesi aratarĩria. And we are ready to go round and have convene meetings for dialogue between the government, between our youths, between our parents, and between even our professionals, everybody included. We want everybody to come on board, and we are ready to do that work of convening all stakeholders, all the organizations that are working for peace in our country, Kenya, that we can gather together and deal with the matters national healing, peace and reconciliation in our country, Kenya. Maya mothe arĩ meharĩrĩria ma mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa thayũ ũrĩa ũririkanagwo mweri-inĩ twerekeire wa kenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Chaburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko?
ore wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiorio kou na nijue no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na bro tikalete kumuna wa Kigioko. Tuhure thimu namba 0704 000 311. Kana tucereka Markis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. no kurikia kuigwa mururi ucio ni gutwira twambe tutengere kuria iharo-ini nigetha nakuo tukione njamba cia mathako uria cirekigarika na tukiambiriria ciegi mathako ni ati timu ya bururi ya volleyball ya airitu aria matikiritie ukuru wa miaka 20 ni cokete guku bururi-ini rucini rwa umuthi kuma bururi wa Cameroon kuria irari guthaka bitika cia gitaru kia Africa. Timu ino ihudukire guku bururi-ini mathaa 24 na gikombe kia bitika cia Africa thutha wa kuhota athagania a bitika ici Cameroon hari ngucanio ya final kuria andikithitie uhotani wa seti 3-1 cia point 26 na 24 28 na 26 25 wa 16. Riu thutha wa uhotani uyu Kenya ni igwateire tigiti wa kunyita itemi bitika-ini cia thi ngima iria igakorwo bururi-ini wa Indonesia mweri ukite wa kenda. Na tukithi na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya bururi wa Nigeria nĩyo ya mbere harĩ timu 19 gũkorwo igĩikio nja mbĩtĩka-inĩ cia CHAN iria irathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda na Tanzania. Nigeria iraikirio nja thutha wa kuhotwo na bao 4-0 nĩ Sudan harĩ ngucanio ya kerĩ ya gĩkundi kĩa D. Ĩno ĩrarĩ ngucanio ya kerĩ kuhotwo thutha wa maumĩrĩra maya. Nigeria nĩyo ĩrigĩtie gĩkundi-inĩ gĩkĩ ĩtarĩ na point o yothe, na ũguo nĩ kuga ona kuhotana ngucanio iria itigarite gatagati kayo na Congo ndikahota kuingira gikiro-ini gia quarter final kuona Sudan na Senegal inyitanire point 4 harĩ mieke ĩrĩ ya mbere. Mere minutes before half time. Abdul Razik off the underside of the woodwork and cannoned in. Abdul Razik has another, and this one is a stunner. And Sudan. Na riboti ya mathako nĩ ĩratũhe kanya aga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro-inĩ maitũ ma inoro hwaĩ-inĩ. Tũrĩ na ingĩ nyingĩ tũkũharĩrĩirie atĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa thirikari cia matũũra kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Nĩ tũgũkorwo na riboti ĩyo na njĩra nyandandũku ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Oho mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mathĩna marĩa maumaga na mũrimũ wa nda kana gũturwo nĩ nda. Nĩ tũgũgĩkorwo na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũtũtaũkĩra maingĩ makĩria. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no ndĩrona ndikũhota gũkorwo ngĩcirora ciothe. Ngorora iria ingĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 no ngĩhutia mũndũ gwĩtwo JJ arakiuga kũrĩa mwena wa Lavington gũkũ nĩ Muthara Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Arauga irando wa Ruasco tũtirĩ na maĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Ucio nĩ JJ. Recho John nake akiuga nĩ aratwĩrorera kuma kũrĩa Eldoret makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kimani na Mĩrĩ nake akauga kũndũ gũgwĩtwo Ruiru. Aya othe na ndũmĩrĩri ingĩ tũgũkorwo tũgĩcirora ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Ngatho cia mwanya we watwĩrorera na wagĩa na kanya gaka gũtũtua ceceni hotani na tũgũkorwo tũkĩrora cemania ciarĩkia kwĩhanda thaa 3. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo wa Boci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agĩtwo Tracy Wairimu. Gĩa na wĩroreri mwega, tũcemania ciehanda mĩnyugĩ ya thaa 3 hwaĩ-inĩ.